Akiaria itora-ini ria Nyando Malari hindi ya mathiko ma umwe wa arugamĩrĩri a kambuni ya Upland Premium Dairy Mũtigaire Jane Wanjiru Kuria, Mburu nĩaraugĩte atĩ kũingĩrio kwa iria rĩrĩ gũtũmĩte thogora wa iria gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na gũtharara na gũtiga arĩmi a iria marĩ hatĩka-inĩ nene. Iria ritũ nĩrĩthũkire bei tũraigua rĩngĩ rĩrauma Uganda na ndigwĩciria rĩrauma Uganda njega. Niĩ ndĩrona ta rĩrauma China rĩkarehwo Uganda rĩgacokio gũkũ nĩgetha bei ĩgakorwo ĩ nini rĩgatuĩka atĩ iria riumire Uganda. Itũra rĩrĩ ritũ tũrĩ arĩmi a iria mũtũteithie ta atongoria makambuni ma iria nĩgetha tũtigakorwo na iria rĩrauma kũna tũkahota kũgũrĩra andũ aya gũkũ gwitũ iria nĩgetha mũtũrĩre witũ ũkorwo ũkĩambambatĩra. Oho, Mburu nĩaraugire atĩ kuongerereka kwa ciĩko cia ungumania no ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩnyita itemi inene harĩ kuongererwo kwa iria kuma mabũrũri ma nanja, gũkũ akĩũria thirikari ĩhinge mĩanya yothe kũrĩa ungumania ũyũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere. Akiaria cia ungumania ũrĩa ũgũmĩire kaunti ya Kiambu, Mumbunge ũyũ nĩaroririe honge ciothe iria ciohokeirwo kũrũa na ungumania ikorwo ikĩruta wĩra wacio ũrĩa kwagĩrĩire na gũtigĩrĩra mũndũ wothe ungumanĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩatacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Ngai atũteithie nĩgetha tũkoragwo tũkĩrũa naguo na njĩra ya kĩhoto na njĩra ya ũtheri na nĩgetha tũkanyita andũ arĩa mena ungumania na tũgagĩtiga gũkorwo bũrũri ũgagaĩte. Mĩario ya Mburu nĩĩranyitirwo mbaru nĩ aikari a kuuma Lari magĩtũgĩria ũrĩa mbara ya kũrũa na ungumania ĩratwarithio. Ti ũndũ ũratũkenia mũno na ithuĩ tondũ mbia cia kũrutwo nĩ raia ĩkaruta mbia ĩkanengera mũndũ tondũ na ithuĩ tũgĩtinĩtio magoti mau. Mbia icio itiratũkenia. Gĩkũyũ kiugaga mũmĩethi norĩte ndĩonekaga. Kuoguo andũ arĩa mararũa na ungumania nimetikire kuga fiyo nimerutĩire kũrũa na ungumania. Mĩario ya Mburu yũkĩte mathaa manini thutha wa gavana wa kaunti ĩno Ferdinand Waititu gũikio ngono agĩkuruhanio na ũheani wa kandarathi mũgaru wa watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.